Nĩ mĩhang'o ya macakaya mũciĩ-inĩ kwa Njũgũna wa Gathu, mũthuri ũkoretwo akĩingĩra mũtitũ-inĩ wa Kinare gwetha ndigi cia gũtuma ikabo, ĩndĩ kiumia gĩkĩ aratharĩkĩrwo nĩ njogu nginyagia arakua. Andũ a bamĩrĩ makiuga Gathu athiĩte mũtitũ ta mĩthenya ĩrĩ ĩngĩ, ĩndĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka thutha wa kũmatha aracemania na njogu iria iramũtharĩkĩire na kũmũguraria ũru nginyagia arakua. Tũmĩgũ tũrĩa aragĩkuĩte direct rĩu tũkĩmenya mũndũ na mũtitimũrano ũrĩa ũkĩrĩ hau wa njogu ũrĩa ĩtitimũrĩte. Njogu nĩ mahutanĩtie tondũ nĩ ĩroneka nĩ mũgũthĩte guoko gũkaunĩka na nĩ mũgũthe haha ũthiũ. Ũguo no kũhoteke agũthĩtwo na gĩoko akahũrithio mũtĩ. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩkuhanĩrĩirie na mũtitũ ũyũ ũkiuga ũyũ tiwe mũndũ wa mbere kũragwo nĩ njogu kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Etagwo ithe wa Bati na tiwe wa mbere, niĩ ona ni mũciari wakwa oragirwo no njogu, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũraigua kĩeha tũgĩtara andũ erĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ maimagarĩte na njĩra ya gĩkuũ kĩa naihenya gĩthemba kĩu. Mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe akĩũria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia tharĩkĩra gatagatĩ ka mũingĩ na nyamũ cia gĩthaka. Juria State Department ikorwo fast track compensation nigetha compensation imwe igatiga gũkururio kaigua compensation na mĩaka ĩna ĩtano ĩtandatũ, even though there might be a problem ya allocation ya mbeca, at least mbeca iria ciho na iria iheanĩtwo tũngĩũria State Department na nĩ njũĩ nĩ megũka tũgũcemania na PS. Mũingĩ ũkĩhoya thirikari kũmateithia na njĩra ingĩ cia kwĩmathĩra ũboco nĩguo kũnyihia tharĩkĩra ta ĩno. Tũngĩhoya mũno gũteithĩrĩrio mũno gũkorwo nyamũ icio cikĩrigarigĩrĩrio nĩgetha tũtige gũtũnganaga na mĩtino ya mũthemba ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.